Rĩrĩ ciĩko cia mwaki mathukuru-inĩ ma secondary ithiĩte na mbere kuongerereka na njĩra nene na makĩria kaunti-inĩ ya Murang'a. Rĩu mũcemanio wa ũgitĩri wĩgiĩ mathomo nĩ ũratabanĩrio thukuru-inĩ wa arutani wa Murang'a Teachers Training College mwena wa Makuyu gĩcigo-inĩ kĩa Maragwa. Tunataka kuzungumzia usalama wa shule zetu hapa, usalama wa watoto wetu, usalama wa majengo ambayo pesa nyingi imewekwa, kwa sababu tumepata kwamba katika muhula wa pili watoto wanafanya itilafu, wengine pia wanachoma mashule, sana sana wanachoma yale mabwewa ya kulala. Hamwe na arĩa marekinyĩtie mũcemanio-inĩ ũcio wa mwanyarĩ hamwe na director wa gĩthomo wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ Margaret Lesunda, County Commissioner wa Murang'a Mohamed Bare, aciari oro hamwe na anyiti itemi angĩ. Tutasimamisha kwa sababu tumeongea pia na kaunti zingine, sio Murang'a peke yake ambaye tumetembea, tumeongea na principals wa maeneo zingine na bado tunatembea. Wiki ijayo tutakuwa pande ya Nyandarua kuongea. Nyandarua pia walikuwa na shida shule moja, jana walipiga mawe madirija, na tukiendelea kuongea maongeo pia yataleta maelewano. Akiaranĩria na andĩki a mohoro, director wa gĩthomo gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ Margaret Lesunda nĩaugĩte mathĩna marĩa maracũngĩrĩria mĩgomo ĩyo mabatie kwarĩrĩrio matakũhithĩrĩrwo nĩguo gũtigĩrĩra kĩhonia kĩamwe kĩu nĩkĩoneka maũndũ matanahĩtana. Oho nĩorĩtie anyiti itemi othe a mathukuru matiganĩte kũnyitanĩra na kũiguithania nĩguo kũnyitĩrĩra mathukuru macio. Tumezungumzia swala la mihadharati katika shule. Tutaungana mikono kuhakikisha ya kwamba serikali yote ya county pamoja na national government, mambo ya shule ambayo mambo ya baa ambazo ziko karibu na shule tunaziondoa. Ihinda rĩu County Commissioner wa Murang'a Mohamed Bare nĩahete mũkana nĩ irabu ciothe iria irĩ hakuhĩ na mathukuru kũhinga kuona nĩcio irĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũtheremia wendi wa ndawa cia kũrebia kũrĩ arutwo. Oho Bare nĩongereire atĩ nĩakũnyitanĩra na thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩguo gũtigĩrĩra irabu icio nĩ ciakanjĩrwo marũa ma kũruta wĩra. Jela bado haijajaa. Kama wewe ni mhalifu tutakupeleka jela. Kama wewe ni mwanafunzi na mtu mwema unataka kusoma, tutahakikisha ya kwamba umesoma na hakuna kitu inakudhuru. Mwaura ũrĩa nĩ mũtongoria wa kĩama gĩa aciari gĩcigo-inĩ kĩa Murang'a nĩahete mũkana arutwo arĩa marathugunda gũcina mathukuru, akiuga nĩmekũng'ethanĩrwo na ũkĩwatho kũrĩa ũrĩtie aciari manyite mĩro mwena wao harĩ kũrera ciana ciao na njĩra ĩgwete. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Wanjikũ.